Barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi mĩhatĩkano ya ngari ndĩhũahũaga na makĩria mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwaĩ-inĩ. No kũrĩ riũa kana mbura Sarah November akoragwo barabara-inĩ nene ya Thika gũteithĩrĩria kũhũthia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ na oho gũteithĩrĩria na ũtungata wa hau hau hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yahanĩka. Wona nyandĩkĩtwo NRRT 001 Ici nĩ initials cia kĩama gĩakwa, gĩtagwo November Rapid Response Team. Ũyũ ti wĩra arĩhagwo kũruta ĩndĩ nĩ njĩra yake ya kwĩrutĩra ũtungata-inĩ wa mũingĩ na ambĩrĩirie kwĩhoya kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a traffic. Ngĩandĩka marũa na guoko gwakwa ngĩtwarĩra madam, ngĩtwarĩra madam warĩ Pangani Police Station tondũ ndaikaraga area ĩyo. Wetagwo Madam Jennifer Mutuku, nĩwe warĩ base commander kana DTO. Ndamũtwarĩra marũa, ĩĩ nĩ ndaigua andũ a matatũ makĩmwĩta Bensuda. Ndamũtwarĩra marũa amathoma anjĩrire hii nayo siwezi kataa ni kwa sababu najua tutasaidiana. Koguo niĩ wĩra wa traffic marshalling ndawanjirie 2017 kinya ũmũthĩ ũyũ na ndibangĩte kũũtiga rũciũ. Ũyũ nĩ wĩra ngũruta kinya harĩa ngaigua nĩ ndaremererwo. Na nĩ ũndũ mũndũ nĩ agĩkũraga, nĩkĩo ngoragwo ngĩ recruit andũ, andũ ethĩ, moke tũrute wĩra ũyũ, ndĩmathomithie, tondũ niĩ ndingĩenda gũtuĩka nĩ ndakua ta ũmũthĩ na ndigũkua, ndĩna mĩaka mĩingĩ Ngai ahete, gũtuĩke atĩ kĩama gĩakwa gĩathirĩra hau. Nĩkĩo nyendaga kũ recruit andũ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka mĩnini mũno gĩkundi-inĩ gĩakwa ena mĩaka 12, kairĩtu getagwo Angel Wanjikũ. Wĩra wake rĩrĩa arĩ barabara-inĩ akoragwo arĩ maitho ma maabitha a borithi arĩa makoragwo barabara-inĩ na kũngĩkorwo na matereba matararũmĩrĩra watho akahũra riboti kũrĩ maabitha arĩa arutaga wĩra rungu rwao. Hĩndĩ ĩrĩa wona ngĩandĩka ndĩ barabara, nyandĩkaga ngari ĩrĩa yeka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Na namba igĩrĩ, niĩ ndiroraga kĩrĩa kĩroragwo nĩ thigari cia traffic. Mũthigari wa traffic aroraga excess, akarora kana ngari ĩna marũa, nĩ ma, he maũndũ marĩa maroraga na nĩ tũrĩ mĩhaka. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora ngari ndĩngiuma line 4 ĩtinie line 3 ĩtinie line 2 ĩtinie line 1 atĩ ĩingĩre service line. Ũguo gũtiagĩrĩire ona hanini. Ũkaigua mũndũ wa nduthi nĩ aringanire na mũndũ wa ngari na off rate nĩ ũrona ũrĩa ngari iracinwo nĩ andũ a nduthi. Kweheria maũndũ macio-rĩ, mũndũ o wothe no eyathire barabara. Ndereba eyathe, ikanga rĩyathe, mũthigari arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. To wĩra ũyũ wa barabara arutaga, kũgerera gĩkundi gĩake Novemba nĩ maheanaga motungata ma kũrũa na mogwati matiganĩte marĩa makoragwo mang'etheire mũndũ o mũthenya ta mũtino wa mwaki. Njĩtagwo instructor in community fire prevention, kwoguo thaa ici niĩ ndĩ mũrutani. Nĩ thiaga ngaruta andũ ũhoro wa mwaki makĩhũthĩra indo iria menacio. Tũciĩtaga locally available resources. Na resource namba ĩmwe nĩwe we mwene, ũkabuatithania na kĩrĩa ũraranga tĩri na mũthanga, ũkabuatithania na kĩrĩa gĩtũrigicĩirie. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ mahuti ma mĩtĩ no mahorie mwaki. Sarah November nĩ amenyaga barabara-inĩ ĩrĩ managĩ maingĩ na nĩkĩo arauga no nginyagia akehanda na mũrũgamo mũrũmu. Wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩhete gĩtĩo gĩakwa ta mũtumia. Namba igĩrĩ nĩ thomithĩtio ngamenya njagĩrĩirwo gwĩka atĩa na ngwĩka rĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũnyonagia itherũ. Kwoguo mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya twakanyangana no arĩkaya o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo. Aratarĩria wĩra ũyũ ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ na nĩkĩo kũringana nake andũ arĩa makoragwo merutĩire kũruta mawĩra ma kwĩhotha mũingĩ-inĩ magĩrĩirwo nĩ gũtambũrwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kumĩra bara thaa ĩmwe ndĩhinga wĩra thaa ithano ti wĩra mũhũthũ, ona kũgucia njamu ũguo wonaga ngĩgucia ti wĩra mũhũthũ. Kwoguo no kinya ũkorwo wĩĩtĩkĩtie, no kinya ũkorwo wĩna kĩo, no kinya ũkorwo wĩ na kĩndũ twĩtaga self drive. Nĩ gũkoragwo na ikundi ciĩyandĩkithĩtie, ta rĩu slums-inĩ, Mathare nĩ njũĩ mekuo, Kĩbĩra mekuo, metagwo community based volunteers. Anake acio na airĩtu aitũ rĩ, mangĩheo support nĩ thirikari, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma matuĩke nĩ maraiya na nĩ mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Andũ arĩa makoragwo marũgamĩte naniĩ nĩ mũndũ tawe, mũndũ ta ũyũ, Mũndũ wendaga wĩra ũcio ndutaga kana ũkenagio nĩ maũndũ macio njĩkaga. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ kũu nja Mwĩyũragia mũtumia ũyũ arĩhagwo nũ, mũtumia ũyũ ekaga ũũ nĩkĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamwĩra niĩ ndĩ mwĩrutĩri, na through kwĩrutĩra kũu nĩ ndĩaga, nganyua, ngaikara wega na ngathomithia ciana ciakwa. Kwoguo ngoro ya kwĩrutĩra Ngai nĩ amĩrĩhaga. Tabarĩra-inĩ ya Ĩtugĩ tũgĩtambũra Sarah November, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.